Tũrĩkie. Hai. Nĩ ngatho, nĩ twacokereria kuma thaa 2 kinya thaa 3. Tũkũrora ũhoro wĩgiĩ ũteti, ũtongoria wa bũrũri, mũno makĩria tũkĩhutia marĩa mareyumĩria ngathĩti-inĩ citũ, mũno tũgĩfocus na ngathĩti ya The Daily Nation, tũrĩkĩrĩrie marĩa ĩhutĩtie, nĩ tondũ across all the newspapers ĩraria ũhoro wĩgiĩ shillings 300 a litre for petrol on the cards. Ũguo nĩguo ngathĩti citũ ihana, headlines ciothe. No tũkĩrĩkĩrĩria, tũrĩkie na ũhoro ndakorwo ndoria kĩũria kĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ ũigĩrĩrĩki mabarabara-inĩ. Nĩ tũbundagio andũ nĩ makoragwo na ihinda rĩu, kana nĩ gũthiĩ ona mathukuru-inĩ, for instance Mũthiora na Mbuthia, hĩndĩ ĩrĩa ũreka driving ũkoragwo ũheagwo kĩmetha, ũgathondeka tũkari tũtoys, ũgatwarithia. Nĩ njega, nĩ kũhingũraga meciria, no harĩa ndirĩ ndona ũgũthithanĩirio ngari, ũgakĩrwo, ũkerwo rĩu rĩ, nĩ accident ĩrahanĩka mũthoni, no wĩragwo, "Toa hii gari hapa, peleka pale, tware roundabout, woneke kana nĩ ũgũ keep on your lane." Ndirĩ ndona merĩtwo rĩu ngari nĩ yũkĩte na speed, ũrĩa ũbatiĩ gwĩka. Rĩu ngona ona gĩthomo kĩmwe kĩrabundithanio kũrĩa rĩ, haswa mũndũ nĩ arathiĩ akamena license, but hujatoka ukiwa umeiva in terms of correspond harĩ accident na emergency ta ici. Ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ, kwĩ basic training, na wamenya gũtwarithia ngari rĩ, nĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ gwĩka refresher courses. Kwĩ nginya defensive driving, atĩ wĩ under attack, ũkoretwo nĩ andũ marenda gũkũhamu rĩ, ũngĩka atĩa? No ithuĩ tũrĩkagia, ndeka basic training, ndona license, ndatuĩka ndereba. Oh yes, atĩ nĩ No. wahota kũruta ngari haha gũtwara harĩa. Ĩĩ, no ũrĩa twagĩrĩirwo gũkua ũndũ ũyũ nĩ atĩ ngari ĩyo rĩ, ĩkoragwo ĩkuĩte maica ma andũ. No ũgũthane na ĩngĩ, no ũgũthe mũndũ, no ũingĩre nyũmba-inĩ, maũndũ macio mothe. Koguo twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ very very careful, atĩ training yaku korwo ti njiganu, wĩtũme ũthiĩ ũmenye ũndũ ũcio ũngĩ ũtabundithirio. Arabu nĩ hakoragwo na ũndũ wa experience. Ta rĩu ta tene rĩ, license ya ngari ici nene citiaheagwo mũndũ o ũguo. Mũndũ anjagia na ngari nini, ũgatwarithia mĩaka ĩigana ũna, nĩguo ũga qualify ũkagĩa na experience gũtwarithia ngari ici nene na PSV. No thikũ ici Nĩ turn boy akanyitĩrĩra, agathiĩ skudi, eni agacoka Kamagera. ndiũĩ cirarutwo Kamagera, kidogo kidogo license. Na njigua nĩ mbia cigana, nĩ kũrĩ kinya ũrĩa yũĩkaine kupata hiyo license ni pesa fulani. Nĩigua makiugo karigwo irauma kũ. Ciumaga wabici-inĩ icio cia NTSA, tondũ ti andũ othe mena ũigĩrĩrĩki. Kwĩ ũndũ wa gweta atĩ ndereba wa rori rĩ, nĩ arorire. Tũcoke thutha, kwĩ accident ĩrĩga gwĩkĩka Rodiani junction ya gũthiĩ Kericho, ĩkĩhakendia mĩarĩro. Ĩni. Na ndereba ũrĩa wekire accident ĩyo rĩ, nĩ anyitirwo, na kesi ĩyo no ĩrathiĩ na mbere. Gwĩ kastori kaheanagwo atĩ mbogo rĩ, yacemanirie na njogu, ĩkĩũra. Njogu ĩkĩũria, "Nĩkĩ kĩratũma ũre?" Mbogo ĩgĩcokia atĩ maranyita ng'ombe ciothe. Rĩu njogu ĩkĩũria, "Wakĩũra nĩkĩ nawe ndũrĩ ng'ombe?" Mbogo ĩgĩcokia atĩ thĩinĩ wa justice system itũ rĩ, hakuoya mĩaka 20 o kũmenya kana ndĩ ng'ombe kana ndĩ mbogo. Rĩu ndereba ũyũ rĩ, no gũke ũndũ atĩ no korwo ndarekĩte ihĩtia, no nĩ oĩ atĩ system itũ kamũiria amenyekete kana nĩwe ũrarĩ na mahĩtia kana tiwe ũrarĩ na mahĩtia, no yoe kahinda karaihu a face punishment ĩrĩa ĩtarĩ deserved. Koguo nĩũrona hena component ĩngĩ ya atĩ justice system itũ rĩ, Nĩma. onayo ĩna failure. No wĩkĩte mahĩtia kana ũtekĩte, once charged wagĩrĩirwo kũrũgama wĩ mũndũ responsible. You clear your name. Koguo nĩ arehirie nĩ kũra, tondũ hau nĩ akuma justice acio marakuire, tondũ kwĩ ũrĩa we aronire ũrĩa angĩteithia. Ona kinya gũcenjia, ta rĩu ũguo ũrauga ũhoro wĩgiĩ design ya bara, Angĩkĩheana report auge rĩngĩ niĩ nĩ bara ndinona kana tene kana kĩ gũthiĩ tene gũkĩra thaa 9, kũrĩ o kaũndũ kangĩrateithĩrĩirie haha. Hagacoka hagoka ũndũ atĩ once mũndũ nĩ agĩa driving license, tũtithiaga ciĩtagwo checkups. No nyone license rĩu maitho makwa marona wega, Oh yes. no thutha wa mĩaka ta 10 rĩ, ũguo ũrĩa ndĩrathiĩ ngĩkũraga rĩ, vision yakwa No ĩkorwo ĩ ĩratuĩkĩte compromised, no ndĩrĩona kĩ na license. Koguo na system itũ yagĩrĩrwo kuga tũthiage Renew. gwĩka Renew ũkinya ũgeka Ĩni. manyamũ maya metagwo medical medical, medical check up after every so often, Oh, yes. makona kana ũrĩ still competent gũtwarithia ngari. Okay, asante sana. Au nĩ watarĩria wega mũno, hatirĩ ũndũ ingĩongerera, wĩ sawa. Andũ maigakorwo na ũigĩrĩrĩki mambura-inĩ, andũ ndũĩ amwe nĩ mathiaga kwenda gũtica, ti acio, ti mũtino ũcio, no kũrĩ angĩ wiguaga andũ rĩu kũrĩa icagi-inĩ nĩ mahaya ngari, arenda gũgĩthiĩ na ga status kangĩ, na ũgakora maũndũ ta mau makĩhanĩka mũno. Nĩ mabara tamenyerete, ndarĩ atwara ngari, ndarĩ ũigĩrĩrĩki, ndarĩ experience, na ũgakora mĩtino ta ĩyo. Ĩyo nĩ one of the reason mĩtino yongererekaga mambura-inĩ ma thigũkũ. Nĩ tũkona ũigĩrĩrĩki igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai atũgitĩre. Ũhoro wĩgiĩ igeranio kũiywo, nĩ wakĩigua ũhoro wa mbogo ũrĩa yaugire. Kau nĩ karũgano kega mũno. Atĩ kũngĩgakinya ĩtuithanio kana nĩ ng'ombe kana mbogo rĩ, ĩkuoya mĩaka mĩingĩ, na nĩkĩo yoraga. Ĩni, na yarĩkia kuga ũguo rĩ, nĩ njogu yekire atĩa? Onayo no kũra yanjirie kũra. Kĩona hana ng'ombe nĩguo ĩyo nĩyo system. Na harĩ na system ĩngĩ ngwenda tũrore ya igeranio cia KCSE irambĩrĩirie mũthenya wa ira, mararĩ na KEM paper 1, na nĩ tuonire maũndũ ũrĩa marakĩhanire thĩinĩ wa social media. Ndĩraiguire ũici wĩkuo, na gũtuĩka rũhonge rwa gĩthomo nĩ marauga nĩ magwethana na andũ aya marenda gũthũkia mĩtaratara mĩega ya gĩthomo, no ngakĩrigwo to ti rĩa mbere ũndũ ũyũ ũhanĩkaga atĩa, kana ũngĩkorwo ũhanĩkĩte atĩa gũkinyagĩria hau atĩ kĩgeranio arĩa mehokeirwo makorwo makĩthondeka igeranio ici nĩ cia leak, na rĩu kinya nĩ kwendio ĩrenderio a Kenya. Ũhoro ũcio ũhanĩkaga nĩ ũndũ wa policies iria cigĩrĩtwo different ministries. Ũgakora some kwanjia igũrũ ministry ya gĩthomo, kwanjia CS, PS, andũ acio othe me ministry ĩyo magĩkorwo me kĩongo kĩmwe, gũtingĩkorwo na ũici wa igeranio. Ikĩcoka thutha hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na CS Matiang'i akĩrora ũhoro wa igeranio, nĩ ahotete kũ deal na this animal ĩtagwo cheating ya igeranio, nginya ũndũ gũtiarĩ na even a single case ya ũici wa kĩgeranio in the entire country, tondũ rĩrĩ ũngĩona PS is serious about something, CS nake already is serious about it, na andũ arĩa mamarigicĩirie, ma director na nginya ma principals na andũ othe arĩa maraceti igeranio rĩ, tũngĩhota kũnyitanĩra rĩ, ũhoro ũcio no ũthiĩ wega. No rĩrĩ, gũtithiaga ũguo. Kwĩ andũ makoragwo na self interest. Nĩ arenda gũthondeka tũkũini fulani, nĩ arenda gũteithia andũ fulani, nĩ arenda ta rĩu gũthiaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twathomaga secondary rĩ, kwarĩ na thukuru ciaheagwo specifically, ciagũragĩrwo nĩ principal wao na njĩra cia Google, ĩkarehwo tondũ nĩ marenda kũiga certain level ya performance. Metagwo mwa Kenya. Kana nĩ Aya, okorwo inyuĩ mũnyitaga B kana A rĩ, To mini sustain. grade mũsustain hau, tondũ noguo mũgũkorwo na clients ingĩ, customer ingĩ. Nĩguo. Andũ acio ta rĩu sana sana thukuru cia private kana ici nene cia national cia Kenya, tondũ ta rĩngĩ principal nĩ arenda gũ protect wĩra wake, no wariganĩrwo atĩrĩrĩ, warikĩra mwana ũmwe, no ũcio ũmwe nake gũthiĩ arikĩre ũngĩ. Wanyita? Na ta rĩngĩ ũcio warikire ena brother yake kana sister yake kũmũtũmĩra na kana cousins. Rĩu rĩ, cousin ũmwe wacio oyaga agathiĩ kwendia, kwenderia arĩa angĩ. Na nĩkĩo ndĩrakenio mũno nĩ andũ aya metagwo DCI, aya marahotire kũnyita andũ arĩa marapapotagwo atĩ gũkorwo nĩ marendia igeranio icio kwa social media, sana sana kwa Telegram, atĩ ũroka ũkauga thukuru ĩno, na nĩ marĩhagia goro. Gwĩka ũrĩa kĩgeranio kwendia. Yes, they charge. Ta rĩu rĩ, from my experience, twĩ ciana, mwĩ ciana 400 rĩ, o mũndũ ũraigua gĩtio 2,000. So is around 800. Karathi kamita. Yes. Na rĩu rĩ Ĩyo nĩ cukuru ĩmwe. Mwĩtia no tondũ rĩrĩ. Mwĩtia nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ gũkũhũrĩra na thimũ ya Airtel ũtangĩhota kũ track rĩtwa kana kĩ. Auge tũma mbeca handũ fulani. Handũ ũtangĩhota gũ track. Nake agagũikĩria na WhatsApp kana na Telegram. Na waikia rĩ wathi wa compare mũthenya wa mbere wona nĩ ciahanana rĩ ona ndũgũ question. Thoko ĩkagĩra. Nĩwanyita. Ĩyo ĩkoragwo cukuru ya mbere ya kerĩ na makona bahati mũno tondũ mangĩnũti nĩ kĩraingĩrana rĩu methaga thukuru. Arenderia mwana direct tondũ arenderia mwana direct. Ndaigua kũrĩ imwe ndiũĩ kana rĩngĩ nĩ hĩndĩ ya mũthiora naniĩ rĩ ũkaigua nĩ mwarimũ ageta arutwo mbere ya kĩgeranio makerwo kujeni ile final touch up. No final touch up ĩyo yekwo rĩ nĩ exact ũrĩa kĩgeranio gĩgoka. No hau harĩ nĩ ta mwarimũ rĩu ũrabundithia ciana rĩu ĩkorwo nĩ rehearsal cia mũico. No kona ũrĩa mwathi rehearsal icio yoka ũrĩa rĩu ĩyo yahanaga nĩ ta mwarimũ kana thukuru ĩgũrĩte kĩgeranio gĩkĩ. Haha ndĩ rĩu nĩ mũrutwo. Nĩ maita merĩ ũguo tũkũhutĩtie mbere. He thukuru ĩcompromisaga. Thukuru ĩngĩrema gũ-compromise kuma the app rĩ student nĩ macokanagĩrĩra maga compromise makarũgia thukuru. Rĩu rĩ ithuĩ nĩ tũkwĩyethera. I am speaking from an experience point of view kwa sababu I schooled in a place called Nyahururu Boys High School. Na 2015 nĩ twakanjĩirwo kĩgeranio cukuru ng'ima nĩ ũndũ wa cheating. So I know what happened. So what happened after mwakanjĩrwo? Andũ nĩ gũcokera. Gũcokera. Kĩrathi kana kĩgeranio? Kĩrathi. Mwaka mũgima. Ahũria. You mean? You don't. Na nginya magĩcenjia watho atĩ rĩu ũngĩkanjĩrwo rĩ ndũgũcokera mwaka ũcio ũngĩ. Ũgũcoka rĩu ũngĩ. Koguo maũndũ nĩ mathiĩte macenjetie. Rĩu rĩ koguo ingiuga nĩ gũ-compromise rĩ thukuru ĩngĩremwo nĩ gũ-compromise rĩ student nĩ ma-compromise. No ndingĩenda njiguo ngĩruta details icio tondũ he andũ makiugaga gĩtiiyĩtwo. No arĩa mathĩrũka ũguo nĩ mona kwarĩ na signs icio cia cheating. Koguo rĩ na nĩ ũru mũno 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 ũkorete mũndũ arendia kĩgeranio kĩrĩa original na acio manyitĩtwo rĩ manyitĩtwo wega biũ tondũ rĩrĩ ona ngiuga igeranio ciake ti original rĩ kana citirahanana na kĩgeranio kĩa kĩenyewe rĩ motive yake ya kwendia kĩgeranio rĩ nĩ kuonania ũcio nĩ con man tondũ arakũhenia nĩ kĩgeranio gĩa KCSE na ti kĩo. Nĩ either way nĩ hena mahĩtia. Na okorwo nĩ kĩo rĩ abathaire kũhingũrĩrwo thitango nene biũ cingĩtuĩka funzo tondũ rĩrĩ andũ acio mendagia so shamelessly atĩ na nginya nĩ egwĩkĩra Facebook na kũndũ open auge nĩ ndĩrendia. Yani nĩ tuge chemistry yo paper 1 rĩ ĩkorwo na ciũria cigana ciarĩ 50 kana ciarĩ ĩgoka ũguo exactly number 1 hivo number yes ĩgoka ũguo gĩothe na ndakwĩra makenaga tondũ kĩa mbere kĩahanana gĩkĩ kĩngĩ ona matitindaga makĩenda gũbanga rĩu aya angĩ nĩo megũthiĩ kwĩrehe. Na rĩu thukuru ĩmwe ũkona tuona nĩ 800,000. So agĩ target mathukuru o 10 peke yake rĩ icio nĩ mirioni ciake 8. Nĩ wĩra mwega. Wĩra mũru. Ona arĩa maratunga igeranio mangĩ compromise rĩ it is paying. Atungi nĩa? Itungagwo nĩa? Itungagwo nĩ arimũ specialized. Okorwo nĩ arĩa makoragwo in physics arĩa arimũ arĩa specialized magacagũra kamĩtĩ kana mageka magacagũrwo arĩa gũkoragwo na arimũ specified arĩa mamakaga na gũtunga igeranio no ti wa thukuru fulani atĩ tũkoya ũyũ nĩ qualifications. If ta rĩu he andũ makoragwo mohĩgĩrĩire mũno ũhoro wa physics arimũ a physics acio nĩo moyagwo through application na magekwo kĩrĩa vetting acio nĩo mathiaga gũtura igeranio na kũrĩ o angĩ o a kũmaka na kũrĩ o angĩ nĩ makoragwo mebangĩte ũguo no rĩu ndũngĩkora atĩ mwarimũ aratunga gĩkĩ nao agacoka agatunga gĩkĩ gũtithiaga ũguo nĩ andũ specialized. Rĩu arĩa mara compromise rĩ tũngĩrega kũdeal na aya marendia rĩ nĩ kũ encourage aya gũ compromise tondũ mbeca icio cirauma thĩinĩ wa igeranio icio rĩ nĩ mbeca nyingĩ mũno. Njĩre Belio Kipsang na Ezekiel Machogu mbara ĩno Tũrũe nayo nginya mũico, gũtirĩ kũgũagũa. Andũ a DCI na KCA arĩa maranyitanire nĩ twethe nginya ingĩ angĩ aingĩ to atandatũ. Kenya ĩno gũkoretwo na mĩkora mĩingĩ mũno ya gũ-compromise Kaĩ nĩ kĩgeranio kuma mĩtugo tene. Mĩũru ĩ, na ũrĩa ciana imwe nyonaga irathumbũka ciũkĩre tene, angĩ ma na harĩ mũndũ we nĩ gũtũnia twarĩrwo marking scheme. Nĩ ũndũ- Very quite unfortunate. Nĩkĩo kũra graduate mandagĩtarĩ matangĩhota gwĩka ũndũ, Ma nĩguo. A mainjinia matangĩaka bara, nginya economist matangĩ advise president the right way, kwa sababu hao ni from the mouth ni kufeed kufeed, hata exam kũrehagĩra mbere ya Hĩndĩ ĩyo nĩ gĩkinyĩte. arauga kĩrĩa agĩire na akĩhĩtũka mũno. Mũthira nĩ wona ũgwati, thengio mũno mũndũ gwĩtwo Buthia na Telegram rĩngĩ no wega kũhutia. Ndecirĩtie kĩndũ kĩrekwo Telegram gĩtiĩkaga ũrĩa gĩtinyitĩkaga na ihenya, gĩtionekaga roots mĩri. As long as wĩ thĩinĩ wa jurisdiction ya bũrũri rĩ, kwĩ kĩndũ gĩtagwo rights ciheagwo crime units, atĩ ona WhatsApp ĩyo mũiguaga ĩna encryption, mangĩenda kũmĩ-crack nĩ makũingĩra na mamenye mũkoretwo mũkĩrana atĩa na andũ acio mũrageria kũhitha ũndũ nao. Koguo no space is safe, nginya signal ĩyo ũiguaga. Kinya kũhũra na WhatsApp, nyona andũ mahũra makanjĩra acha nikupigie, na unajua hizi No ũrĩa hena ũritũ wa kũbuata, no he thirikari ĩna technology Kona na, mkono mrefu. Na rights, mangĩenda gũkinyĩra rĩ, nĩ magũkinyĩra ũndũ ũcio. Ũguo nĩguo manyitaga terrorists. Koguo no space is safe. Twĩke atĩa? Nĩ tũtige kũhutania na maũndũ tũtagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhutania namo. Kũiya kĩgerio, ũcio nĩ ndagĩtarĩ botharĩ fake wathondeka. Ũcio nĩ waiga njũngĩ watwara thĩinĩ wa police force. Oh yes, oh yes, na ũrĩa wetagwo Mũgo, ndagĩtarĩ we, literally ndagĩtarĩ. Ĩni. Nĩ kũmũririkana. Ĩĩ, nĩ tũiguĩte atĩ kwĩna mandagĩtarĩ mekĩte surgery successful na matirĩ mathiĩ med school. Rĩu tatua ũyũ rĩ, nĩ athire med school ena the right grades. O ũguo aiyire KCSE rĩ, noguo akũiya igerio icio ingĩ a graduate, Oh, true. aheo contract ya gũthondeka ndaraca. Na gũtũra iyĩte mũtũrĩre rĩu wake. Ĩĩ, ona agũthiĩ aheo wĩra ta ũcio rĩ, tondũ nĩ amenyerete shortcuts, ethe tũmũndũ tũgwĩtĩkĩra tũbia tũnini marute wĩra substandard, mbura cia El Nino ciũke. Nĩ hatwo ndaraca. Nĩ hathara. Nĩ ma harĩa Na nĩho tharĩka. iturĩro-inĩ. Ĩni. Iturĩro rĩa mwana nĩ harĩa. Koguo angĩkorwo mwana waku ti mũgĩ, ndũkareke agĩe grades atarabatara, tondũ number one nĩ wamũthũkĩria mũikarĩre. No ũkorwo mũndũ ũcio agĩrĩirwo gũkorwo e mũruti wa biacara, we nĩ wamũteithia anyita grade atuĩke ndagĩtarĩ. Nona nĩ wacenjia track yake. Oh yes. Ndagakorwo ena fulfillment na agũthiĩ athũkĩirie andũ angĩ maica. Koguo ĩtĩkĩra mwana waku ũrĩa ahana. Anyita D ĩyo rĩ, ikarai thĩ mũbange ũrĩa angĩteithĩka nĩyo yake. Ona nĩ ethima na ũritũ wake, amenya area ciake nĩ irĩkũ. Ĩni, na nĩkĩo ũrona system ya mathomo ĩkĩenda gũcenjio nĩgetha tũtige kũ-focus mũno na kũgĩa A nĩgetha tũthiĩ university, tondũ andũ a A na B no mathiaga kuo. Gũtuĩke atĩ ona niĩ ndaremererwo kũnyita 90% mathabu, ndĩranyita 10% rĩ, he hangĩ ndĩna ũhoti, ndaheo mweke wa gwĩka atĩa, gũkũria hau ndĩna ũhoti. Nĩguo, asante sana. He he he, nĩ ndaigua kĩeha kwanza chemistry na mathabu, ndamenya ũrĩa ciandwaraga rĩ, na harĩ mũndũ ũratwarĩrwo wacinaga nyamũ kerwo igũtani ndiũĩ orange, yellow, anga nĩ ũcinire, nĩ ũhĩtanirie gũthima nyamũ icio ciothe. No. Ona we wĩ mwega, kwĩ angĩ mathiaga practicals ta ya biology wĩ cukuru mũtonete nyamũ cikũrehwo hĩndĩ ya kĩgerio. Imagine. Nĩ rĩmwe ũkarehe, makarehe nyamũ thaka, amwe nginya makarĩa nacio specimen. Cia matunda na andũ Ĩni. uma ũtinie uge arrangement ya mbegũ na kĩ. Magĩkwĩra atĩ ũrore Nĩ mbegũ ũrĩire. cia kĩrĩa ũrĩire ũrĩire. kĩgeranio. Angĩ marehagĩrwo cia chemistry matiũĩ itukanagio, watukania ũguo. Gakaribũka. Aha, ĩkarehe thĩna. Kauga atĩ weragwo atĩ kĩgeranio gĩkũritũhĩire werwo wauga wĩyũrage. But you can imagine hustle ĩyo na panic ĩkoragwo ho no harĩ Yes. mũndũ ũranengerwo marking scheme ti wega. Ti wega tondũ Na maingĩ ũkoraga atĩ nĩ andũ mena ũhoti mareka maũndũ macio. Oh, yes, Andũ tondũ me waigua nĩ national gũkĩgũra. schools, andũ me private schools, andũ mena ngiri icio tondũ it's a lot of money. Nĩ mbeca mũrutwo 2000 rĩ nĩ mbia nyingĩ. Tũtigei gwĩka maũndũ ũguo. Ti gũteithia tũrateithia, Nĩ nĩ gũthũkia. gũthũkia. Asante. Kĩu nĩ ũcio nĩ ciũa igeranio, nĩ kũrĩ mbeca irakĩirwo haha tũkuga atĩa icio nĩ igeranio. Ĩ mbeca 94.4 million irairwo kuma kũrĩ we, Cargo ĩtagwo Wells Cargo. Wells Fargo. Fargo Kambuni nene. Kambuni nene nĩ ndĩmonaga na mĩcinga mĩnene mũno nyonaga gakari kau goka kena waya nyingĩ kanini we twetagwo tũgui tũkari tũu hakauma maborithi na mĩcinga gakarũgamĩrĩrwo tene ona ndiũĩ nĩ gakĩ kumbe nĩ gakũruta mbeca point A to point B. Rĩu kau nĩ karairwo mbia nĩ maraire mbia nĩ marairwo mbia nĩ andũ erĩ tu maraiya 94 million 94.4 million icio mbeca rĩ cirarĩ cia supermarket cia Quickmart na nĩ karũgano karatrendire mũno makĩria ndirenda kũhũra ndebe kana ũrĩa Kenyans marariatire reke inyuĩ mũ represent a Kenya tondũ nĩ inyuĩ mwĩ haha. Njuge kambuni ĩyo rĩ nĩ kambuni ĩkoragwo ĩbangĩte mũno na nĩ kambuni very useful. Nĩ ya Kenya nĩ ya gĩkenya ĩyo Nĩ multinational. Nĩ okay. Ũguo ũrauga kũruta mbia kuma point A nginya point B. Nĩ hega tondũ nĩ safe tondũ ĩtangĩkorwo ũtangĩ compromise mũndũ from within mũndũ wa nanja nĩ hinya mũno kũiya mbeca icio tondũ cikoragwo ciĩkĩrĩtwo security na bado ngari ĩyo ĩkoragwo ĩkuĩte mbia icio nĩ very secure. Cigagwo safe-inĩ kana nĩ kamũhuko kana cikoragwo atĩa ona ti kaba marĩ gĩtũhingũrĩra tu tuone mũigĩre wa mbia ici 94 million tondũ nĩ maratathi rĩ cikoragwo cigĩtwo safe-inĩ kana no Well cikoragwo cigĩtwo tũ briefcase-inĩ okay tũgacoka tũgacirwo na bado ngari ĩyo yenyewe nĩ ĩciragwo mũno ũndũ ĩtangĩhota kũiywo na on top of that ĩgĩthiĩ na bara nĩ ĩthiaga na security nene mũno na thigari armed na escort. Rĩu ũtangĩhota gũ compromise mũndũ from within ndũngĩhota kũiya na nĩkĩo ũronire andũ acio maraiyire rĩ nĩ employees a kambuni ĩyo ndereba na mũndũ wake wa moko acio rĩ handũ mara compromise atĩrĩrĩ mabataire mwapakĩrwo ngari rĩ wĩna ndereba mweterere security ĩingĩre nĩgetha mũthiĩ o maraumire matarĩ na security maracoka marathiĩ marapaki ngari handũ ũtangĩciria handũ back streets maikara hau rĩ maracoka mararehe gakari kangĩ mwanya maronoria mbeca iria maratiga kĩrori hau gĩa gũkua mbeca maraingĩra kau kanini marora marorire na 94.4 million. Njuge nĩ unfortunate mũno andũ ta acio kũra na mbeca icio ngwĩciria nĩ megwethwo tondũ ĩyo nĩ hathara nene mũno gwĩ kambuni na rĩrĩa maira yũkĩrĩria ma supermarket maya na ndiũĩ kana he ũndũ tũngĩteithia ta rĩu ta akenya okorwo mũndũ ena information kũndũ andũ acio mangĩkorwo marĩ rĩ wa gũ produce tondũ icio nĩ mbia nyingĩ mũno tũtingĩhota gũkondoni mũndũ aiyage in millions ona mbeca ciene rĩ ũraria ta ũrĩ kĩrĩa wa Quickmart araria ta MD kana shareholder aca nĩ njũĩ atĩrĩrĩ mbeca cia biacara rĩ kaba ũngĩkĩiya kĩndũ kĩngĩ no cia biacara kũiya either okorwo mũndũ wa biacara ĩyo ndara insurĩte mbeca icio ĩyo nĩ direct loss tondũ ũguo mũthia ũrauga the road to justice mũndũ ũcio no either age gũkinyĩrwo kana yoe mĩaka agĩgakinyĩrwo ũguo either biacara yathirike kana okorwo nĩ ya insurĩte rĩ insurance company nayo ĩkĩgaramike which is a lot of money. Thank you nĩ watũtarĩria wega rĩu rĩ maũndũ maya rĩ ndĩramakĩtwo matirahanĩkaga kũndũ icagi-inĩ nĩ Nairobi. Tena rĩ nĩ andũ erĩ mũndũ gwĩtwo Muthiora mwandĩkwo na ndereba. Securities rĩ mararĩ nĩ ciũria iria rĩu tũreyũria ithuothe tondũ nĩ maũndũ mamwe mahanĩkaga but ũgakora nĩ ũndũ wabangĩtwo tene tondũ 94 point icio ti mbeca nini. Haha maronoria maroire ndagĩka ta cigana ĩ 94 nĩ tuge nĩ mathandũkũ ta maigana mau niĩ mwanahutia mbeca icio mũigana ũcio tũrutĩte kũ 94 million ti mbia nginya ũngĩthiĩ bengi nona tũ branch tũtũ tũkoragwo twĩ gũkũ ũguo nĩguo nĩ CDF yaku nĩkuo kũrĩ andũ aingĩ nĩ ya Ruiru. Well, Ruiru any ũngĩeheria charges rĩ ĩyo nĩ ta CDF ya mwaka mũgima ya constituency koguo ti mbia nini. Yes, ngũkwĩraga atĩ ũngĩthiĩ bengi branches ici cikoragwo ciĩ gũkũ icagi-inĩ rĩ matirĩ 94 million. Yes. Ona matiagĩrĩirwo watho ugaga matiagĩrĩirwo gũkorwo mena 25 million manyitĩrĩire. Customer athiĩ arenda mbia nyingĩ nĩ gwĩtia metagia. Rĩu aya mena mbia cingĩhota kũhingũra kabengi tondũ assets iria wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ nacio kũhingũra bengi rĩ nĩ 50 million. Aha, matikiumĩte. Aya mena 94 million. Tuge this was an inside job well executed kuonania atĩ akenya rĩ o ũrĩa kwĩragwo wajinga waliisha. Aya maracanũrire andũ macanũkĩte andũ marutĩte biacara makahingũra branches icio ciothe tũrona gũkũ Kenya. No they slept on the job, marahũrwo kĩboko nĩgetha gũtuĩke gũtirarĩ na armed escort rĩ borithi rĩ kwĩ ũrĩa marabangĩte nao marakirĩtio mareheretio mbica-inĩ nĩ tondũ hĩndĩ ciothe ngĩona gakari kau gatiagaga makona AP kũrĩ makokinya na men in blue. Rĩu number one ngari ĩyo ĩkuaga mbia rĩ ĩkoragwo ĩ armored atĩ mũngĩgeria kũmĩhũra marithathi ĩkoragwo ĩ ta bulletproof. Thĩiniĩ ĩkoragwo ĩna safe. Koguo nĩgetha ma breach maũndũ macio mothe rĩ na kamũiria yumĩte ĩkoragwo mahũrĩte thimũ kũrĩa mbia ciratwarwo na ĩkoragwo na tracker. So nĩ ta expect nĩ twarekereria ngari nĩ gũkorwo hau in the next 30 minutes. Sure. Rĩu marũgĩte stages icio ciothe rĩ nĩ kuonania atĩ hena andũ aingĩ mũno involved. Yes. No ũrĩa twagĩrĩirwo gũthoma na ũndũ ũyũ nĩ atĩ chochote chaweza kutokea, tũikarage twĩbangĩte. 94 andũ erĩ naita rĩu acio mekũ ndũ nĩ marakĩona nĩ maratrend kana nĩ mateaga thimũ matikone kĩ kana kĩ kana bado no marege bangĩte harĩa marĩ rĩ korwo nĩ andũ ogĩ toguo matuonia me ogĩ rĩ. Yes, magĩrĩirwo gũkorwo makĩgũra hakiri tondũ number one me in shock tondũ kũiya mbia ta icio rĩ wĩ mũndũ wandĩkĩtwo nĩ kambuni icio your salary can't be more than 50,000. Niona ingĩ icio akĩrĩ o gũcokia tondũ nĩ ngũthiĩ njuge ũnĩ atĩa ndeka nyone nĩ mbia cigana ndaiya na ndĩrathiĩ niĩ no gũcokia magwĩra kĩndũ gĩtagwo jackpot. Koguo harĩa marĩ kahinda gaka me thĩinĩ wa therapy. Nĩ ũkũririkana angĩ maiyĩte mbeca magĩthiĩ makĩgũra indo makĩgũra itĩ magĩta girlfriends cikĩambia kuoya video igĩikia social media ũguo nĩguo manyitirwo no mũririkane. Na haha Juja menjete tunnel Thika. Yes, makaiya bengi na nona marĩ na hakiri atĩ makahingũra bookshop mũkĩra na bengi. Yes, makaruta biacara ĩhana legitimate kumbe ũtukũ rĩ menjaga tunnel ya gũthiĩ bengi okahora very patiently. No nĩ mekire atĩa nĩ manyitirwo mũico-inĩ koguo ona aya rĩ harĩa makũnyitwo maga kũgũra hakiri makũnyitwo tu tondũ 94 million citingĩhithĩka. Ndĩ tempted kũria korwo nĩ inyuĩ mũngĩka atĩa no ndirenda tũtikahane tarĩ kũ-promote but still andũ arĩa mekaga maũndũ ta mau rĩ ndonaga nĩ andũ ogĩ mũno. For instance acio menjaga kũu Juja acio nĩ mainjinia nĩ mũndũ ũrathuthuria tĩri akona ĩ mainjinia ma tĩri ndenja haha ti gũkoboka nĩ handũ hangĩthiĩ nĩ wona nĩ mainjinia. Na ndatuĩria nĩ ndonaga mũno no nĩ kwĩrwo koguo ndigakuo atĩ nĩguo advocate no nderirwo mabũrũri-inĩ maingĩ andũ ta acio rĩ nĩ kũhũthĩka mahũthĩkaga magacare idea icio kũrĩ makahũthĩka thirikari-inĩ mateithĩrĩrie gũtwarithia na mbere ũkũria wa thirikari magaconvertwo handũ gũtuĩke criminal rĩ tũteithagĩrĩrie. Kamũira ũthiĩte he Mbuthia rĩ, yes, reke njarĩrĩrie ũndũ ũcio. Kenya nĩ bũrũri wĩ andũ ogĩ. Ndigwĩciria nĩ tũkinyĩte handũ ha gwetha andũ ta acio. Acio nĩ criminals. Nĩ twethe ya Mbuthia andũ mena integrity. Oh yes. Na tũngĩetha andũ mahana ũguo rĩ, tũtiagĩrĩirwo na gũthiĩ kũraihu. Twagĩrĩirwo kũingĩra thirikari-inĩ itũ tondũ kũu nĩkuo aici arĩa anene marĩ. Koguo niĩ ndingĩ promote ũndũ ta ũcio. Acio nĩ methwo tari twĩ nao mareka ũguo me thirikari-inĩ already na matiratũteithia. Nĩ gũthũkia marathũkia maũndũ ona makĩria. Oh yes. Na nona ũrĩa tũthiaga wabici-inĩ cia thirikari tũgakora mũthigari na mũcinga arangĩire gũtikaiywo. And yet aici already me thĩiniĩ na aici acio matirateithia bũrũri. Koguo aya na akiri ici ciao rĩ nĩ mathitangwo, manyitwo, mohwo na macokie mbia. Ĩni. Tondũ ĩyo nĩ economy mathũkia. Imagine. Quickmart nĩ ĩrahotete kũ figure out ũrĩa ĩngĩthondeka mbia. Nĩkĩo marahotete gũkorwo mena mbia icio at that point in time. Aya nĩ andũ matunya kambuni ĩyo capital. Mbeca nyingĩ. Na nĩwona yoka ihinda rĩrĩa gũ sustain supermarket in Kenya hakoretwo harĩ ihinda iritũ mũno. Nĩ twarĩ na ma giants ta kina Nakumatt, twarĩ na ingĩ a uchumi giants tu cia supermarket chains ciũkĩte igĩthira. Rĩu Quickmart gũkorwo nĩ ĩrageretie mũno gũ thrive na nĩwona mbeca ici to mbeca nini hakorwo nĩ thĩna. Tũrĩkie ũhoro ũcio. Tũrĩkĩrĩrie mũndũ gwĩtwo Mbuthia ũhoro wĩgiĩ ũici wa mbeca ici na to mbeca rĩu kũu nĩ kũndũ kũingĩ kũiyagwo mabengi makambuni-inĩ no kona nĩ andũ manyitanagĩra but it's not a good habit. He kaũndũ kugĩte na nĩngwendaga gũgathĩrĩria wega. Yes. Ũkugĩte hakiri ta icio irahũthĩrwo rĩ no ti ũcihũthĩre in a better way, in a better way. Njuge hakiri nĩ maita merĩ. He hakiri cia gũthũkia na hakiri cia gũkorwo wĩ creative. Ta rĩu he mũndũ aca icio nĩ hakiri cia wanangi, wanangi. Icio nĩ hakiri njũru. No he hakiri ũiguaga mũndũ athiĩ agathondeka chopa na agafly ndagĩka ta igĩrĩ kũringana na constitution ya Kenya rĩ. Kũrĩa kaunti ya Nyeri nĩ mathondekaga kari keho karahũthĩra kĩ solar. Andũ acio mũndũ athondekaga ndege na agafly ndagĩka ta igĩrĩ akagwa thĩ rĩ. Bũrũri wa Kenya andũ acio nĩ gũthitangwo mathitangagwo na no wohwo. No ũngĩka atĩa? Ũngĩthondeka ndege ũingĩre thĩinĩ ũmbũkie ũgwe thĩ. Batiĩ atĩa? Okorwo nĩ gũthondeka yũmbũke na ĩthiĩ. Angĩkorwo nĩ hau nĩ ũra endanger mũtũrĩre waku tondũ ndũrĩ mũthomithie ũhoro wa ndege. Githĩ thirikari ũndũ ĩbatiĩ kũndeithia nĩgetha haha ĩragwa yũmbũke? The point atĩ ũtanamba gũtwarwo igoti-inĩ tondũ ũra endanger mũtũrĩre waku rĩ, no makorwo makĩona creativity ĩrĩa wĩnayo rĩ, no mamĩhũthĩre in a positive way. Tũcoka rũgano-inĩ ka mbogo. No rĩu rĩ aya makwenja mũtaro wĩingĩre bengi maiye rĩ, kũu nĩ kũhũthĩra hakiri ũru. In fact ona tũngĩoneka ta tũrareward andũ ta acio andũ othe no mekage ũguo. Nĩ ta gũ-promote tũgũ-promote. No tũngĩenda gũ-promote hakiri iria njega tũcirutithie wĩra rĩ, nĩ hakiri iria wĩiguaga atĩrĩrĩ gĩcagi rĩ kwĩna atumia mathondekaga andũ mĩrimũ na mĩti shamba na makahona. Andũ acio mangĩoywo mathi maheo gĩthomo kĩnini gĩa kũmongongerera rĩ, at least andũ acio no makorwo marate hakiri icio ciao menacio rĩ cingĩ boostwo na ci encourage rĩ, no cikorwo cigĩteithia bũrũri ũyũ. Koguo nĩ maita merĩ. Andũ mena hakiri nyingĩ ngwĩciria nĩ gwa kũhũthĩra matakĩrĩ. Rĩu ndũĩ nĩ athomete mũthiĩ ũraugire Kenyans ni watu si wajinga bwana. Ba sasa hii akili wanaitumia wapi? Rĩu mũndũ aragerio harĩa hakiri gake ka idea nĩ goka kĩrĩa gĩ hakuhĩ geka atĩa? Mena hakiri njega thĩna nĩ wa promote ũmwe rĩ aya angĩ megũtuĩka encouraged. Nona gwĩka ũru nĩgetha tũmapromote nao. Rĩu handũ ha kũhingũra mwanya ũcio kaba ũthinge ũhingũre mwanya wa maũndũ mega. Nĩma. Ĩĩ hau rĩ, hau nĩ marehirie, tũtingiuga nĩ mekĩte wega, icio ti mbeca ciringi 2, ĩĩ tondũ nĩ makũhutia, ona nĩ ngũhutĩka in one way or another, tondũ kũu nĩ tũgĩthiaga tũkagũra indo, na wakĩona nokuo tũrakĩrengerwo magoti. Ndereti ĩrĩa tũraingĩra thĩinĩ wayo ya taxation headlines citũ, nyambie na ngathĩti ya The Daily Nation ũrĩa kũmĩmiugĩte kidogo tu, na nĩ ngũthoma ndũmĩrĩri cia arĩa maratwandĩkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩ tũthiĩte wega mũno. Ngathĩti ya The Daily Nation ĩkugaga lita ya maguta nĩ tũ expect rĩu ĩriumaga ciringi 300, shillings 300 a litre for petrol on the cards. Ngathĩti ya The Standard ĩkugaga you are on your own. Cabinet secretaries tell dialogue team that things are beyond their control, and instead of putting in place measures to bring down the cost of living, Kenyans should brace for tougher times ahead. Iyo nĩ Standard. People Daily ĩrauga atĩrĩrĩ, headline, petrol price is set to hit shillings 300 per litre. O rĩu tũrakĩgũraga maguta 1 kĩndũ yathiĩ merĩ, rĩu nĩ shoot direct to 300. Na mĩario ĩno ndingĩmĩoya na ũhũthũ, tondũ ona hĩndĩ ya 200 rĩ, yarĩrĩirio ũũ, ũndũ ũgĩũka ũgĩkĩka. Ĩrĩa ndĩraiguire, we mathabu ma Kenya nĩmo ũkoragwo withĩranĩtie mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩraiguire CS wa energy, Yes. Mr. Kipchirchir auga ũguo rĩ, ũhoro ũcio ũrarĩ directly opposite ya ũrĩa ndĩretereire uge, tondũ kũringana na mathabu ma Central Bank maratuonagia atĩ global prices ya maguta rĩ, nĩ gũcoka ĩracoka thĩ na ti kwambata ĩrambata, nĩ gũcoka ĩracoka thĩ. In fact ndĩreciragia kuga nĩ mekũrevise price ya maguta yume 200 ĩikaikũrũke gũkĩra hau ĩrĩ. That is what I expected kũringana na mathabu marĩa maratũhete kuma gwĩ Central Bank. Rĩu mau rĩ, mau mararĩ merĩgĩrĩra ma Mbuthia. Haya, ndaigua auga nĩ marongerera rĩ, Yes. hau niho ndĩrambĩri kũrakara, ndĩrambĩri kũrakara hau. Yes. Harĩa ndĩrarakarĩire hake rĩ, nĩ kuga atĩ matirĩ na ũndũ mangĩka, rĩu nĩ akenya mejitayarishe maguta no You are on your own. That is the mathiĩ. headline ya Standard. No njokerere handũ ũrĩa ngugĩte atĩrĩrĩ, nĩ ũru mũno atĩ tũrathura thirikari, thirikari ĩyo ĩgatoka ĩgatuonia ĩ very helpless, atĩ ĩraremwo nĩ kũruta wĩra tondũ atĩ kwĩna external factors cira affect. Oh yes. Ndĩmaririkanie atĩrĩrĩ, maguta maya mũrauga nĩ mekwambata rĩ, twĩna mabũrũri matũrigicĩirie na nĩ tũĩ ũrĩa mendagia maguta mao. O kuma hau rĩ, Yes. nĩ tũĩ magoti marĩa mwĩkĩrĩte maguta-inĩ. Tene twatũraga 8%, rĩu twĩ 16%, na kwĩna proposition tũthiĩ 18 na 20. Twĩ thaa ici twĩ 18, 16. 16, tũrorete 18 tũthiĩte 20. Ĩyo nĩ taxation Oh yes. ĩrĩa ĩrongerera bei ya maguta. Ndĩmaririkanie atĩrĩrĩ, harĩa twambĩrĩirie rĩ, nĩwaririkana mũthoni ngĩkwĩra na ndirĩ hĩndĩ ndĩratiga kuga na ndigatiga, Yes. atĩ nĩ twaremirwo nĩ kũrora model ĩrĩa tũhũthagĩra ta bũrũri Waugire wega mũno. ya development. Tũtambĩte gũcommit rĩ, nĩ twaremirwo kwamba Kũmĩhũthĩra. kũmĩ Yes, kwamba kũmenya kana no ĩrute wĩra, Oh yes. tondũ he model cikoragwo ci cia mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere, na he model Waugire itũ nĩ developing country. cia developing countries, na angĩkorwo gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta model ĩbĩrĩte, tondũ ya fail ĩbĩraga the entire economy. Okay, na nigetha thiĩ harĩ mũthiora rĩ, tondũ we mathabu ũhĩgĩrĩire mũno na nĩ watuonirie na nĩ ngũririkana wega na ũgĩtũhe a very nice insight ya model ĩrĩa tũrahũthĩra, bottom up approach, na thirikari ya Kenya ĩrahũthĩra rĩ, ndĩraruta wĩra nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ a developing country. Kĩũria gwakwa gĩgoka haha, if we can realize that, is it early enough kana it is a bit late gũkorwo tũgĩcenjia, tuge rĩu rĩ, it is not working for Kenya, reke tũcenjie tũgarũrĩre? Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ, no kĩrimũ gĩcenjagia ũrĩa kiugĩte. Hota kuga ũkuma haha ũthiĩ taũni no ũkũgera main road, Oh yes. no wĩrwo wakinya harĩa bara rĩ, hena mĩkora, no kĩrimũ kĩngiuma haha kĩgere hau he mĩkora, Nĩguo. ikĩmenyaga gĩathiĩ gũborwo kana kũra. Kũragwo. Ithuĩ nĩ twamenyete atĩrĩrĩ, model ĩno ndĩngĩwaka na ndĩronania atĩ ĩrawaka, no tondũ atongoria makoragwo na kiburi kĩho atĩ ndangĩenda gũcokacoka thĩ kana oneke ta arabĩrwo Oh rĩ, yes, oh yes. ekũmĩfollow blindly nginya mũico. Ndamenyire model ĩno ndĩkawaki hĩrĩa ndaiguire David D akĩaria very desperate, akĩremagwo nginya nĩ gũcokia ciũria important. Ngĩmenya atĩrĩrĩ, this is a scrap. Reke ngwĩre Mũthondi, angĩkorwo he handũ model ĩyo yaugĩte tũkonaga revenue rĩ, na tũtiramĩona rĩ, tũgwĩka atĩa ta thirikari? Tũgũcokerera Akenya tũmongerere magoti nĩgetha tuone kĩ? Mbeca ici Revenue. Handũ ha gũcokia mũtũrĩre na thĩ rĩ, ũrathiĩ igũrũ. Nĩkĩo ndauga atĩrĩ, ũtanamba gũcommit kwĩ model fulani, nĩ wega kwamba kũmenya kana no ĩrute wĩra kana ndĩ, tondũ yarega kũruta wĩra ĩgũtũcokia kũndũ kũnene mũno. Na reke njuge, twĩragwo atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩrandakarĩria mũno rĩu rĩa mũico, atĩ tũtigũko tũrahũrwo magoti tondũ thirikari ndĩrenda gũkomba. Ndĩmaririkanie atĩrĩrĩ, every now and then tũrerirwo president arauma gũkũ agathiĩ kũ, agathiĩ kũ agĩtwethera, nĩ gũtwethera aratwethera. Nĩ That is kũmatha. Very true. The narrative. The narrative, eh? Ah, nĩkĩ gĩgĩkorwo gĩkĩmathwo gĩkorwo ti marũni na grants? Angĩkorwo nĩ mũraheo kuma na nja rĩ, then kaĩ mũragĩtuongerera magoti nĩkĩ? In fact, ũguo ngathĩti yuga rĩ, that is very true. Ithuĩ twĩ ta Kenya rĩ, we are on our own. You are on your Tondũ own. thirikari ĩroneka ĩ very helpless ũhoro wa maguta, ĩratwĩra atĩrĩrĩ, Tũtirĩ na atĩ nĩ ũndũ wa solution. mbara cia Israel na Hamas rĩ, atĩ maguta nĩ mekũhamba. Ndĩmaririkanie atĩrĩrĩ, Israel na Hamas rĩ, kũu tũtirutaga maguta, na akorwo nĩ tũrutaga rĩ, nĩ very insignificant. Nĩwanyita? Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa matwĩraga ũhoro wa Ukraine na Russia rĩ, nĩ twetĩkagia tondũ it is the main supply ya maguta ĩ around that area. No ũhoro wa Israel rĩ, nĩ gwetha maretha itũmi. Ti kũgera mageraga kuo, rĩu to ĩkorwo nĩ makĩgeraga kuo. Nĩ gwetha maretha itũmi cia kuongerera maguta, na ti maguta literally marongerereka. Kĩndũ kĩa mbere, nĩ maremetwo gũ caution dollar ĩtige kwambata ĩringithanĩtio na ciringi ya Kenya. Handũ ha mami stabilize kwanza rĩ, kũmaanisha tondũ maguta maragũra na dollar rĩ, ndũĩ nĩ kwambata. Oh yes. Na mũngĩenderio dola 2 kũrĩa rĩ, thaa ici ciroka ci 300. Wanyita? Koguo rĩ, na tene ĩrokaga ĩkĩ 200. Kũmaanisha atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũbĩrĩte kũ strengthen ciringi itũ rĩ, maguta nĩ mekwambata. No ti atĩ tondũ literally maguta nĩ marambata, nĩ tondũ ciringi itũ ĩrathiĩ na mbere na kũgũa. Hau ĩtũcokagia thutha kũrĩa kwĩ model ĩrĩa tũhũthĩraga ya economy. Tũroria atĩrĩrĩ, model ĩno nĩ ĩraruta wĩra kweli? Hapana, haifanyi. Na mbona sasa sisi kama Wakenya nĩ ithuĩ twĩna mathĩna maya ma maguta? Mabũrũri tũrigicĩirie rĩ, matirĩ mathĩna maya. Nĩ mũkũririkana ũndũ ũrĩa yumĩrĩtie wa bũrũri wa Uganda, makiuga ona matirĩ mageragia gũkũ methe route cia gũthiĩ Tanzania. Na nĩ nguonete ũhoro ũcio rĩngĩ no ũnyitithanie Mũthiora, tondũ still in the Standard ĩrauga how Kenya Oil deal ruined trade with Uganda. Tũkĩnyitithania tondũ no ũhoro ũragĩkonania na ũrĩa maũndũ makĩhana marakunũka. Na mũndũ gwĩtwo Mbuthia nĩ ahutia ũhoro wĩgiĩ mbara iria irathiĩ na mbere cia Palestina na Israel, na ndikĩũĩ ithuĩ kana nĩ iratũhutia ndere kana nĩ ciĩgwatio, no we are on our own. Thirikari ndĩroneka ĩna solution. Beyond their control. The team say things are beyond their control. Rĩu ĩno nĩ timu ĩrĩa ĩhokeirwo wĩra ũyũ. Ĩĩ. Ũguo nĩguo kũhana, noguo nĩguo marenda twĩtĩkie atĩ we are on our own, nĩgetha tũkĩhũrwo rĩ, tũmenye help is not going to come. All we have to do is to lie low and take it. King nĩ arokĩte gũkũ. Oh yes. Na King Charles agĩũka rĩ, tũraririkanagio atĩ magoti nĩ tũkũruta. Officially akenya twarutire igoti mũthũngũ oka, rĩetagwo poll tax, head tax. Mbere Africa matiarutaga magoti. Oh yes. Rĩu ũndũ ũmwe twagĩrĩirwo gũthoma na ũyũ gũka rĩ, nĩ atĩ Ruto aratwĩra magoti mũkũruta tu, you have no choice. Maugĩte atĩ tũkuma harĩa tũrĩ rĩu tũthiĩ nginya 300 shillings per liter of fuel, na hatirĩ ũndũ tũngĩka. Nĩ itũmi cirethwo rĩu, tondũ weka mathabu rĩ, thirikari ya Ruto ĩkombete makĩria ma 1.3 trillion kuma rĩrĩa maingĩrire wabici-inĩ. Mongerera magoti rĩ, KRA, tondũ initially mũngĩongerera magoti mũnganagia mbia nyingĩ gũkĩra ũrĩa mũronganagia. Oh, yes. Kamũiria demerits cia ũndũ ũcio cingĩre. Monganĩtie hakuhĩ 4 trillion. Mbia ici ciothe rĩ, cikoretwo ciĩ gĩkabu-inĩ gĩa thirikari ĩno, na nĩyo ũraigua nginya ndĩrahota gũthuthuria maũndũ ma floods. Twagĩrĩirwo kwĩyũria mbia ici mekĩte atĩa nacio. Oh, yes. Marauga maretha mbia kuma kwĩ magoti tondũ matirenda gũkomba. But already makombete 1.3 trillion, which is unprecedented for a new government. Hamas na Israel, contribution yao thĩinĩ wa the global oil market nĩ insignificant, o ta ũguo Mbuthia agweta. Koguo ona mangĩrũa for the next 100 years, ndĩratũ affect. Ndĩagĩrĩirwo kũ affect the price of crude oil globally, tondũ maguta maitũ maumaga mabũrũri maya mangĩ, Saudi Arabia, kwĩ deal tũrarĩ nayo na United Arab Emirates. Oh, yes. Kwĩ suppliers ta rĩu a Russia, onao nĩ marutaga maguta. Korwo mabũrũri macio nĩmo mena thĩna rĩ, we have reason to worry. No twarora trend globally, ona wĩ mũndũ ũtarĩ mũkenya, ũthiĩ wethe statistics na kũu nja, nĩ ũkuona atĩ thogora wa maguta ũkoretwo ũkĩgwa. Oh, yes. Wathiĩ rekondi harĩ iria ndiũĩ kana nĩ thirikari ndiũĩ nĩ ngathĩti ĩrĩkũ ĩgũtaragĩrio ũguo, kũrĩ ĩronania kũngĩ nĩ kũgwa maragwa. Ndiũĩ kana nĩ Standard o ũguo kũrĩ ĩronania kũngĩ maguta nĩ kũgwa maragwa, no ithuĩ Kenya nĩ gũthiĩ marathiĩ igũrũ. Ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩ global trend, na arĩa ma-advisaga thirikari itũ rĩ, nĩ central, nĩ Treasury, nĩ marutĩte report, na report ĩyo rĩ, ĩraiguithania na ũndũ ũcio atĩ global trends maguta nĩ thĩ marathiĩ. Nĩ thĩ marathiĩ. Koguo cabinet secretary agĩũka gũtwĩra atĩ maguta nĩ nĩ igũrũ magũthiĩ. He ũndũ twagĩrĩirwo kwĩyũria. Nũ ũraria ma? Ĩhĩ, nĩ mbia ici maretha rĩ, nĩ ciakĩ? Tondũ ti ithuĩ cirateithia, nĩ gũthũkia cirathũkia economy itũ. So what really is going on? Is there a sabotage to the economy that this government is trying to do? Kaĩ Ruto arenda ithuothe tũiganĩre guoko-inĩ gwake? Rĩu hau kĩũria kĩ hau na gĩgatũcokia model Mbuthia ageria gũtũtarĩria, gũtwĩra model ĩrĩa thirikari ĩrahũthĩra yaia gũkorwo ĩhũthĩkaga in developed countries, na ithuĩ no kwĩyũkĩrĩria tũreyũkĩrĩria. It's a poor model. It has never been tested anywhere else. Oh, yes. Gũkũ gwitũ nĩ tuonete consequences. Makambuni rĩ, nĩ kũbuta marabuta andũ. Ta rĩu ũmũthĩ wathiĩ ũrore, kwĩna CIC Insurance ĩrera andũ rĩu nĩ mũkũinũka. Oh, yes. Kambuni ingĩ nĩ cihingĩte. Mũno, ona mathukuru marahingwo completely, kũhinga, tiga ĩno ya kũ break for holiday. Kũhinga. Koguo the experiment has been disastrous to our economy. It's time tũcoke harĩa twarĩ. Ona gũtuĩka hatiarĩ hega rĩ, no model ĩrĩa twarĩ nayo, at least it did not ruin things as badly as this one has. Na njũrie rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma indo bado cikorwo itiragwa thogora, na gũtuĩka mũtu wa ngima ũguo Mbuthia atwĩraga nĩ kũrĩ nĩ ũgũagwĩte kidogo, but still ti kũgwa mũno compared to magetha me igũrũ, mbembe ci igũrũ, rĩu ũkarigwo where is the problem? Indo Ngĩrora ngathĩti nyitithanie rĩ, ĩkugaga atĩrĩrĩ, ndiũĩ nĩ The Standard, ĩkuonanagia andũ arĩa makoragwo makĩ-import irio kuma na nja marauga marauga kwĩna ũnyihu wa irio, that is the on imports, na mũno irio kwĩna ũnyihu. No rĩu mbura nĩyo ĩno ĩraura, mbembe nĩ kũrerĩkanaga nĩ igethetwo, twĩna nyingĩ makũnia na tons cia mbembe, but still ũgakora thogora ndũrĩ ũrathiĩ thĩ. Ũkarigwo mũkenya kaĩ agĩkamirwo na mĩena yothe. Nĩ tondũ cost of production ya arĩmi aitũ rĩ, very high. Ĩ very high, tondũ wa magoti maya tũrarĩrĩria. No mwende indo cigwe, but as long as thitima na maguta ciĩ igũrũ, cost of production will remain high. Na Kenya tũrauga it's artificially high, tondũ thirikari ĩngĩeheria magoti maya rĩ, cost nĩ kũgwa. No hau ũraigua tũrorete 300. Yes. Ti atĩ landing cost ya maguta macio rĩ nĩ gũkorwo ĩ igũrũ. He tũndũ marenda kũingĩria hau ũguo. That's where we are headed. And we need to resist for once tũtakũrũrũngana ũrĩa twarũrũnganaga without a clear goal in mind. We are on our own, that's for sure. No rĩu twĩke atĩa? Tũthiĩ na mbere na kũmahũrĩra hĩ? Nĩ atĩa tũbatiĩ gwĩka? Rĩu we wĩ mũteteri wa Mbuthia- ihoto cia andũ, rĩu no ũtwĩre Mbuthia nĩ atwĩra situation wega ta ĩyo, mũno atĩ analysis ĩrĩa ekĩte rĩ ĩna nginya support ya scholars angĩ atĩ the model that this government is implementing is wrong for our kind of economy. Oh yes. Koguo ta bũrũri rĩ twagĩrĩirwo kwĩra Ruto shukisha hii bottom up, wachana nayo. Haifanyi, haisaidii. Na no wega kũririkania ĩroreri aitũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa maguta ma haba mokagĩrĩra price ya indo iria ciothe tũgũraga na nginya transport ya we ũgĩthiĩ handũ. Na kĩũria kĩrĩa ndĩroria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, maguta makiuma ciringi 200 magĩthiĩ ciringi 300 rĩ, ĩyo nĩ multiplier ya 1.5, nĩ rita 1.5. Koguo rĩ, on a nut, in a nutshell rĩ, that is the exact ratio ĩrĩa indo cikuongerereka nayo on average. Wanyita? On average, ta rĩu okorwo ndĩrarĩhaga kuma harĩa njikaraga nginya taũni ngarĩha 100, nĩ 150. Okorwo nĩ irio iria ũgũraga, expect nĩ cikuongerereka. No nginya Na ithiĩ. na ndĩkũria atĩrĩrĩ, tuoire mĩaka 60 maguta mangĩkambata kuma ciringi 50 nginya 160, thirikari iria ciothe ciarĩ hau mbere. No thirikari ĩno ya mũgathe President Ruto rĩ, within one year ĩrenda gũtũtua kũrũruta from 160 ĩtũtware 300. Kũroria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩkĩ mũtarenda gũtwĩra kĩrathiĩ na mbere? Oh yes. Na kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ rĩrĩ, nĩ atĩ nĩ atũtereire ikinya, tondũ for first thing reke ndĩmwĩre nĩ atĩ thirikari hatirĩ handũ ĩthiaga atĩ ĩna mĩgũnda ĩrarĩma. Okorwo nĩ ĩrenda mbia, ĩhũgũkagĩra andũ, ĩkoya mbia kũrĩ andũ ĩgacirutithia wĩra, na yoyaga mbia kũrĩ andũ through magoti. No ũkorwo hihi nĩ magoti marenda kuongererwo maguta-inĩ maya, tondũ ndigwĩciria mbara ya Israel na Palestine, ndigwĩciria no ĩrehe multiplier ta ya 1.5. Ndigwĩciria no onokorwo no tuge nĩ ĩra affect, tũkiuge nĩ ĩra affect, ndigwĩciria no ĩkinye 1.5 Na margin ĩyo. Ĩĩ. Ndĩraciria atĩrĩrĩ, angĩkorwo mbara ya Ukraine na Russia, kũrĩa nĩyo main supplier a maguta, ndĩnatũtwara magana ta mau mothe rĩ, what about the war between Israel and Hamas? Koguo rĩ, nĩ wega tondũ njuge wega atĩrĩrĩ, PS ndanauga nĩho marorereirie, araugire atĩrĩrĩ no nĩguo macommunicataga, araugire arathomire article ĩrĩa ĩrauga atĩrĩrĩ ara expect maguta mara expect gũthiĩ igũrũ nginya magana ma 3. No nĩ kũronania atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ a mode of communication ĩrĩa macommunicataga nayo Mau nĩ maũndũ prior nĩ magũka. Mwĩhikĩte nĩgetha uge atĩrĩrĩ it was predicted, no nĩ tũramenya atĩrĩrĩ that is a plan already in place, kwa sababu we have seen even the treasury showing that hawana hawaokoti pesa hawana pesa vile wanafaa kukuwa nayo ũrĩa mabangĩte rĩ. Nĩkĩo ũraigua hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ makiuga atĩ marenda tũrute maguta 18 tutware 16 tutware 18, tondũ matirahota gũ collect mbia ũrĩa twendaga. Okay, thengio. Tukĩrĩkĩrĩria nĩguo bũrũri ũgĩtariĩ, we are on our own, tũkehoka nĩ tũkũgĩa kĩhonia. Koguo tweterere maguta magũrwo 300, gũtirĩ ũndũ yani magũthiĩ ũguo ũguo kũrĩ nĩguo kũrĩ. The worst thing nĩ atĩrĩrĩ, marenda gũtũthakĩra psychologically nĩ gũtũ nĩgetha prepare tuone hatirĩ ũndũ mangĩhota gwĩka. Nanyita nĩgetha makĩongererwo rĩ, tũtikoria ciũria tondũ gũtirĩ ũndũ mangĩhota gwĩka. Okay. Next Tũkĩrĩkĩrĩria. report Yes. ndĩgũkorwo ya gũtwara thogora 300. No when we expected atĩ thirikari nĩ ĩkũgũithia thogora wa maguta rĩ, nĩ kuongerera makuongerera, tondũ harĩa tũrĩ thirikari yagĩrĩirwo kũgũithia. No tondũ yagũithia matikũhota kũngania igoti rĩrĩa marenda maratangĩtĩte rĩ, yes. nĩ kuongerera makuongerera. Ũcio nĩguo ũndũ ũroka, nĩgetha tuge no citinakinya matatũ marĩa maraugaga, ona gũtuĩka nĩ meka atĩa, nĩ mongerera. Nĩ psychological, ĩtagwo shock therapy. Ona nĩngũrika mũkĩnjĩra nĩ makwambatĩria rĩmwe rĩngĩ magũithie na ciringi cigana, tuone nĩ kũrĩ ũndũ ũratuĩka. Haya, nĩ tũthomete rĩu maũndũ maingĩ. Thengiũ. Tũkĩrĩkia, final statement cianyu tũkĩrĩkia. Nick Mũtitũ arauga ndĩmũgeithie mũno, nĩ mũciraga wega. Good morning Mũthoni. Miriam Ikua kuma kũrĩa Magina Lari arauga arĩ mĩtambo-inĩ Kitengela, nakuo nĩ tũrerorerwo. Musa Mwai, good morning, ngeithia atongoria Muso no mere wako chonjo. Reke tũthome oro icio kana ndikage gũthoma ya Boni Boni Wahiũ, asante sana, na Ben Mwangi. Becky Kim sworeire kũ, nĩ ndakuona, asante. Nĩ tũrĩkĩrĩrie. Ningĩrĩkia rĩ, Yes. Ũndũ wakwa wa mũico ngĩrĩkia njuge atĩ ithuĩ twĩ ta bũrũri nĩ tũreyoneire control of budget ta Kang'o Margaret akĩruta report, akiuga kwĩna budgeted corruption, na mũthenya wa ira nĩ tũronire CS wa Treasury akiuga that is a lie. Niĩ ngũtigĩra mwĩroreri witũ na Kenya harĩa othe marĩ, keep an eye on that, kwa sababu mũndũ mwĩ thirikari-inĩ, an official of government, akiuga mũcara wake ũtaragwo wĩ maita matatũ na aheagwo rita rĩmwe rĩ, maita mau mangĩ merĩ rĩ cithiaga kũ? Kana no ũkĩre na ka narrative ta kau ge ka maheni? Oh, yes. So keep an eye on the story, twahota kuona maumĩrĩra ma ndeto ta ĩyo. Okay, thank you so much Buthia nĩ gũkorwo hamwe nawe. We look forward gũkũhost ona maita maingĩ. Na rĩu wĩ holiday? Watwĩrire Niĩ wĩ rĩ holiday kuma mweri ũmwe nginya January. Wow. Hau nĩ hega. Mwĩtwo Mũthiora, karibu sana tũkĩrĩkĩrĩria. Twacagũrire thirikari ya maheni tondũ nĩtwetĩkĩrire kũhenio. Rĩu kwĩ andũ atatũ ngwenda tũgerie kũregana nao biũ. Wa mbere nĩ President William Ruto. Maheni make tikamaigue, tutikamũthikĩrĩrie na tũmuoe on face value. Mũndũ wa kerĩ nĩ mũndũ ũgũka akwĩre atĩ mathĩna marĩa twĩ namo marehetwo nĩ thirikari ĩno. Mathĩna maya makoretwo meho tondũ wa actions cia thirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho na nginya icio ingĩ ciarĩ ho, na ũrĩa ũgũkwĩra atĩ mũng'ethanĩro ũrĩa ũhana nĩguo solution ya Kenya, ũcio nĩ ũngĩ Ũcio ũkũtha ikobi. ũrakũhenia. Ithuĩ ta akenya nĩ ithuĩ ndawa kuma harĩa kĩanda o ũguo tuga tũtirĩ akĩgu. Oh yes. Let us share that information. Tũnyite MCA witũ responsible, MP tuona kanya. Let us change the whole system. We get the kind of leadership we deserve. Tũrarĩra rĩu tondũ wa actions citũ cia gũkua ũndũ wa ũtongoria no hũthũ. Thank you so much. Thank you. Ngai akũrathime onawe Mũthiora, tũkenaga gũkorwo hamwe nawe. Nĩ ũtũteithagia gũthathaũra mamwe marĩa makoragwo makĩoneka nĩ maritũ kana nĩ momũ, ũgoka tũkamathathaũra, tũgakorwo tũkĩmaerewa, na mũno mũno tũkonania mwerekera ũrĩa thirikari ĩngĩhũthĩra na ũtongoria oro wothe na nĩgetha bũrũri ũgacĩre. Asanteni sana. Thank Mungu you. awabariki, mũkona kiumia kĩrathime, tukonanithio nĩ Ngai hĩndĩ ĩngĩ. Asante sana. Thank. Ndiũ ũndũ nguongerera, nĩ ndagĩka 2 itigarĩte cihande thaa 3. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Mbũgũ, tuma na Mũthiora Kariara oro hamwe na David Buthia. Ngai amũrathime na mũkĩgeithanie mwakĩinũka ĩĩ na kũrĩa mũgĩtungataga, mũgĩthiĩ na mbere na kũhunjia maũndũ mega. Asanteni sana, God bless you. Thank you mũno. Mũthiora nĩ atũbundithia karũgano kega ka mbogo. Angĩkorwo ndũnakona, tabarĩra ici ciothe ikoragwo thĩinĩ wa YouTube. Nĩ tuonane ithaa-inĩ rĩu rĩngĩ. Asante. Thank you. Asante Mbuthia.